Right, mwiroreri wa ceceni Ithaga TV ni muthenya ungi wa mwanya muno makiria na ihinda ria mwanya ni igongona ria mwanya riria muthenya wa umuthi aigithia muno makiria ria mari thuguri-ini wa wendia wa migunda macokaniriire na guthondeka kiungano igongona ria kunyitirira kana gutigirira mirimu ya meciria tigatagati ka maundu maria maragia andu ruriri-ini. Uguo ni kuga atia? Ni kuga ni monete wega ona andu makiyakaga kimbeca mirimu ya meciria na gukorwo wi murungiriru ugiciria maundu maku ni gatagati ka maundu maria makinyanagiria na kwagirithia miturire ya andu. Ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri na ndikiri wika muthenya ta wa umuthi ni amu ihinda-ini riri twina mundu wa mwanya uri ugukorwo agitwerethera gathabari kau gothe na moguni ma mirimu kana uguni wa meciria na gukorwo wi murungiriru maundu-ini maku. Twina mundu gwitwo Dr. Susan ni gukorwo agitugeithia tiria mbere twanamuona ni anyitanagira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya wanaruo na ceceni-ini ya Ithaga TV na ni ihinda riega atugeithie niguo akorwo agithathaura uhoro ucio na njira nginyaniru. Dr. Susan kuhana atia? No my son. Riu umuthi ni ndakena muno na inyuĩ ni guka tunyitanire na inyuĩ na ni tondu ni twiranite na Ithaga TV kugacirithia ugima wa meciria no nginya no muthi tunyitanire na Herencia ndenda kumita Herencia family tondu wona uria mareka ni marenda andu maikare me kindu kimwe ona andu magiakaga aria angi magiakagirwo aria angi magiguraga no nginya maikare me kindu kimwe. Herencia na Susan Gitau Counseling Foundation ni turonire ni wega tutige gwiciria maundu ta mutugo na kunyitithania andu aria marutaga wira andu amoko na aria maragura na aria ene indo andu othe matuike onao ni ene indo na turarora tutingihota gukinyaniria maundu mau tutambiririe gwiciria ugima wa meciria ni tondu wanona andu micii koragwo micii minene muno ya mahiga mahiga no imandaru maigua ni kuria kwi mahiga maria maiguru guku ni kwi mahiga ta mau. Riu ukona kwi mundu ambiriria gwicokia ati mundu ni oka gwaka ni ndurite ndutite wira akona kamwana kanini tawe ni goka kugwithia kimuciha na niwe urandika mundu ucio koguo mundu ucio atangikorwo ena ugima mwega wa meciria ni he kugia na kindu ta wiru na ti wiru uria mwega tondu wiru mwega ni wone mundu ena kindu nawe wikire bidii nawe ugie ni wiru wa kwenda kwananga. Tutirenda tunyitanire na Herencia Properties ati andu aya tukorwo turi mahitukaga andu anduthi hau tukahituka andu a muthanga tukahituka acio mendagia mahiga kana gukua mahiga tugathi gwetha andu angi anja. Tuonete kwina maundu maingĩ marahanda matura-ini no mwe wao ni horo wa meciria andu gukorwo na stress gukorwo na maundu maramagia ki family koguo tuna ni wega tuke tumaririe through Dr. Gitau nigetha tuhote kumateithĩrĩria tondu na mundu agiethaga mbia icio ri na aracietha na mathina na stress na maundu maingĩ ndahota gucietha uria gubatie koguo ni wega tuhote kumateithĩrĩria tumahe advice ona tukamahega mieke tondu mieke yo yaga ri ni atumaga andu makona meciria maingĩ tukwenda andu aya no andu aya tugiuka hamwe ni gutukua ta thoi kana ta arata turona tondu ndungimenya mundu uri eciragia ri ni wega guka hamwe nikio muthi tukite hamwe turianire hamwe tucenjanie meciria gwiciria guku ni weyonera kwina nginya assistant county commissioner kwina aria kwina chifuna kwina assistant chief nona kunya kwina thigari guku nona nginya kwina atongoria a jeshi no haha andu aya ni andu megubatara tu ogubangwo. My location ni imwe ya icio tungiuga kwina maundu maria twitaga mental issues, mental health issues. Young people maybe mundu agia na stress agekora riu ni kuigwa kwiuraga agi makaigirira drugs agi makaigirira horo wa maundu ma kunywa tucohi tu igwa turanyuo mundu ni atwikire hopeless. Riu koguo idea ya leadership ni kurehe andu acio mabe meone tari andu abata na tori atiriri macungiriro ma kuhotomwo ni meciria niki matwira nima gutiri undu ungi wa mbere ni kunywa kana kugucia kiraiko thigara na kugucia nginya bangi batikurega ni andu very honest no akimona no riu niguo turarora tuona atiriri nona wathi kunywa njohi wathi kugucia kiraiko kana bangi kana kiria kingi wenda kuhuthira ni tondu no waremwo ni kwigacirithia we ugima waku wa meciria koguo ni tukuroraga ni ati ungika
na tugakinya twarora atiriri hathara yaku ya gukorwo ati we nugetha maiciria marikarikire ri wathi kunyua njohi twarora ndamoria wega muno njohi no munyua guku ri njohi uranyua kanini uguo igaguthiginia ukainaina ugacenjia maitho uguo ndureyuria niki githini wa njohi yu koguo ni turenda gutwarithia ndereti yo na mbere na tungihota kunyitanira nginyana na kada no tukene muno koguo Herencia no kanya mathondeka no ithuĩ ta Susan Gitau Counseling Foundation na arĩa angĩ a wendi mwega no twende kunyitanira koguo kura Herencia twathondeka mieke ĩyo ya mawĩra na marĩ andũ boda rĩ kuria no ko tugithondeka mieke ya kurehe andũ a mawĩra kuria rĩu pande ũmũthĩ tukona andũ kĩndũ 100 ko nĩ maheaga mawĩra macio ma kurehe andũ kuria rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kũmacokia andũ a marori nao nĩ tũrahota kũhe mieke ya kurehe materials cia gwaka turabatara mahiga kuria turabatara ballast turabatara muthanga koguo mieke yo nayo ri twamahe opportunity icio ri nimekuona mubuthi nimetha mahote gwiteithia ni tukwenda ona aria maraingira ri maingire na magie na meciria mega ma hakiri Herencia marenda mundu wothe akorwo aroretwo na uigiririki wa iguru muno na nie ngauga hau nima tondu andu aria matukorete ringi waruhire mbeca nini ugikorwo icio ingi ni cia kuremerera tondu he undu woka no iria werwo riu weri property yaku ni turendirie ni ona de victim anyway kundu ndanagura ngerwo ucio ri onire ni uraikarire muno na ringi ni karoni kare utari ureka urarikia koguo hau na niho weyoneire ni hathi riu ni turenda mamenye maundu maria mangihotomia nginya andu aria mekuingira nginya kugura ni ngurange no kuri o angi meguthi magurite niki tungika ithuĩ ta atarani nao andu akwendia migunda nugetha nginya mundu uri uroka kugura oke ahariirio wega ona kumuteithia horo wa gwibanga kimbeca tondu kindu titaga na githungu financial literacy ni gitumaga andu aingi magena uigiririku wa meciria riu koguo ni turenda nginya ona aya anduthi aya maragura aya nao marendia ithuothe tukorwo tutireka maundu tutegutarania uria kwagiriire ni tukumeka twina uigiririku munene muno twina waragania still munene muno tondu na kwaga waragania ni kuhotomagia andu ki meciria ona no manyitane no mari gikundi kiumuke magure buroti ku na make koguo our role ni kumateithia kumarehe hamwe nigetha mahote kuoneka mari party ya Herencia ithuĩ ni twihariirie Herencia na Susan Gitau Counseling Foundation ni twihariirie muno na ndimatongoretie ta Dr. Susan Gitau ndamera atiriri nie ni mumoja wenu tondu taru haria kiandu tunjokaga guteithia no nyendi ona inyu mugage taru assistant area kana area chief wa hauri ari umwe wao twamera atiriri ni tukwenda tumenye muihana atia muikaire atia nugetha ukihokwo na kindu tondu riu nona no ehokwo na kwendia property yo ndagathie tondu ni ero no atuike broker ni ekuheo commission athiongerere maundu maria Herencia tauge tondu mundu nake ureka uguo ri maundu ni maya either we ni hotometwo ni meciria kana mawi mukora ni turenda kucoka kumateithia na kindu gitago self esteem andu aya kwanja turenda kwambia na aya tiga aria meharia tondu aya tukumakora thiini turenda kwambia na aya jeshi no rona tukiingira ha turaingira Kuraiha junction tukite uguo ni turenda kwambia nao ni tondu riri andu acio mangiaga gukorwo mena ũgima wa meciria andu acio mangiaga gukorwo meendete kwaria wira wa ma ona tungiuga ni kwirutithania wira nao ona turehe itanga cia kuma Ruraya githe ndurakiona mugunda ni mwega biũ wa Herencia na wena mubango wa kurehe family hamwe tutingihota gwika uguo my request kwa thirikari over and above what they are doing re matu include process icio turi andu ciumbe nigetha ona ni ndi mundu kiumbe hako heka undu ingika ona ko ni kunyitira mundu ucio kiwira kumuhe maundu mangi ma gwika koguo thirikari ikorwo ito involve in that process nigetha ikorwo integration ya maundu macio makorwo na maiciria koguo ta thirikari ta andu aria othe marendia migunda andu aria othe marakithia manyumba tutikire na developers andu acio othe ni magirwo ni kumenya kugacirithia ugima wa meciria tondu ona gwaka kwenyewe mundu wothe wanaka ni uria hokanagwo niguo na taru tungirora bururi witu wa Kenya ri no twituire itumumu kana twitue itaigua tondu mathina maria twina mo thaici thiini wa bururi ni maingi to wagi wa mbe ucio ni namba imwe
ukarehe mathina mangĩ twagiũka nĩ ũhoro atĩ harĩa tũrahutania kĩmbeca twoka nĩ harĩa tũrahutania no thii wa na mbere no nginya twĩcirie ũhoro wa mental health na tũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ ũngĩthi kwao kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa wonaga nĩ thayũ na security ũgitĩri wa igũrũ no ũgitĩri mwega na wa igũrũ na wa goro ti ũgitĩri wa mũborithi nĩ ũgitĩri wa kĩ wa community aikari a area ĩrĩa andũ marĩ nao matingĩtuĩta arangĩri na agitĩri a bata angĩkorwo meciria mao matikinyanĩire na nĩkĩo program ĩyo ya mental wellness ĩkũmateithia mamenye atĩ rĩmwe maũndũ maingĩ no mahotekeke no ũhoro wa kwamba gwĩciria don't think about the problem so much tiga gwĩciria ũhoro wa thĩna nĩ umagwo koguo ithuothe ndĩrenda kũmwĩta tũrongorerie ũgima wa meciria na tweka ũguo to mbeca tu mũhuko nĩ tũgwĩciria nginya mbeca ici tũgũcihũthĩrĩra kũ na tũgũcihũthĩra nao na andũ arĩa maratũrora rĩ hihi nao rĩ angĩkorwo matirĩ na ũgima wa meciria rĩ megũka mathũkie witũ koguo haha nĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ mũndũ wothe wambĩrĩirie kuona hena bata wa ũgima wa meciria ũgima wa meciria mũmenye twanyitanĩra ũrebi nĩ wathiĩ thĩ twanyitanĩra manyũmba nĩ makĩka twanyitanĩra buroti nĩ ikũgũrĩka twanyitanĩra nĩ tũkũhota kũiga mbeca bengi to tarĩu mũndũ ũtarĩ na nginya na ũgima wa meciria eciragia kũiga mbeca nyũmba nĩguo kwagĩtwo nĩ aretigĩra gũtwara bengi koguo nĩ tũrenda andũ othe makorwo me hamwe ũrebi wathiĩ thĩ maũndũ maingĩ mokora na mawĩki naĩ nĩ mathiĩ thĩ nayo mĩgũnda nĩ ikwendeka tondũ tarĩu ũngĩkorwo ũramenya harĩa ũgũthiĩ hatirĩ na security no gũkĩgũra gũtirĩ koguo nĩ ngwenda njuge atĩ andũ a wendi mwega tũnyitanĩre nĩgetha tũgacĩrithie ũgima wa meciria ugaga tongorie ge sawa kila kitu sawa hatarĩ ũndũ tanganja mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV ũcio nĩ Dr. Susan nĩ mũtaaramu kana ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya kĩmeciria noguo nĩ kuga niĩ ndĩtaga turu wa njeri nĩ gũtigĩrĩra gatongoria gakwa ge sawa na gũtigĩrĩra ũrĩa mũrigainie ena ũgima wa meciria nĩ amu nĩ twathathũrirwo nĩ ndagĩtarĩ na atwĩra ũngĩkorwo wĩ sawa na gatongoria ge sawa no ũrĩa ũrigainie nake ena gathĩna ndũngĩona thayũ na tũgacokeria ngatho mũno makĩria anyiti itemi ngũrani na mũno makĩria kambuni ya Herencia nĩ gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ rũrĩrĩ rwĩna ũgima mwega wa kĩmeciria nĩguo makahota kũigithia na gũkũra ta bũrũri tũgacokia ngatho mũno makĩria na tũgatanya na anyiti itemi angĩ nĩ mekwĩyumĩria nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wakũra na njĩra nene na andũ nĩ magĩa na ũgima mwega wa kĩmeciria.